Gerora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa June thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 gatheti nĩ ithatũ ndĩ nacio na ngwambĩrĩria na kũroneka nĩ maũndũ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ithatũ gatheti ya The Standard in 6 months na gatheti ĩno ĩgacoka ĩkahũra mbica nene mũno ya President William Ruto na President William Ruto no wendete kuga kaũndũ gaka gatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa ciĩranĩro nene na ciĩranĩro thaka President William Ruto akoragwo akĩranĩra na President hĩndĩ ĩrĩa ciothe areranĩra ciĩranĩro nĩ oigaga ciĩranĩro ici ikũrĩka kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtandatũ maita maingĩ oigaga kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtandatũ maũndũ maya mothe nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie no gatheti ĩno ĩgacoka ĩkarora ciĩranĩro iria President akoretwo akĩranĩra o kuma hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria gatheti ĩno ĩrauga ciĩranĩro ici nyingĩ ona waigua ikĩranĩrwo atĩ cikũrĩka na mĩeri ĩtandatũ nyingĩ cikarĩte oro ũguo nyingĩ ona nĩ ironeka itingĩhota gũkorwo ikĩrĩkĩrĩra gũkoneka no mĩnyonyo ya gĩsiasa President nĩ mwĩranĩri na ona ndakoragwo na hinya mũnene wa gũka kwĩranĩra kĩranĩro igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ eranĩire nĩ okaga akĩranĩra kĩranĩro no nĩ eranĩire kĩngĩ akaigĩrĩra kĩngĩ igũrũ ona kũmweranĩire bara na akĩmĩrugũria agĩcoka akĩriganĩrwo nĩ arugũrĩtie akĩrugũria bara rĩngĩ ona nĩ kũratuĩka gwĩ kũndũ kũmwe President athiĩte akarugũria bara ĩmwe maita matatũ akamĩrugũrĩria kĩanda agacoka ningĩ mũhĩndĩ ĩno ĩngĩ akamĩrugũrĩria gatagatĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akarugũria harĩa mwena wa mũhuro maũndũ macio mothe nĩmo maũndũ marĩa maratario nĩ gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation Police Bosses Power Struggle gatheti nĩ gũtarĩria rataria nĩ gũkoretwo na ngucanio ndũrũ na ngucanio nene thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya NPSC na maũndũ marĩa maragucanĩrio nĩ matũmĩte rũhonge rwa borithi rũhĩkare oro ũguo ta kĩgĩgĩ kwĩ maũndũ mamwe ta maũndũ ma promotions monekanĩte marũgamĩte maikarĩte oro ũguo ona kamĩtĩ ĩno ndĩrĩga gũcemania merĩga gũcemania o mwaka mũhetũku kĩndũ mweri wa 10 na ngucanĩrio nĩ cia kĩne ngucanĩrio cia no wĩna uge ngucanĩrio nĩ cia no ũbatiĩ gũkorwo na kiugo kĩa mũthia maũndũ-inĩ megiĩ wandĩkani wa borithi ngucanĩrio nĩ cia payroll na payroll ya borithi nĩ nene mũno nĩ ya makĩria ma ciringi birioni 60 gatheti ya The Nation na rũgano rũu gatheti ya People Daily Governors mount a defense of Ruto's 2027 bid gatheti ĩno rĩga governors nĩ maroneka nĩ mambĩkĩte kambĩini nene cia gũtetera President William Ruto hĩndĩ ĩno mageria-inĩ magũgĩkorwo agĩetha itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani governors gatheti ĩno ĩratarĩria no magĩkorwo mena ũhoti na makorwo mena uge tondũ governors maita maingĩ makoragwo mena kĩgĩna governors nĩ makoragwo mena mbeca na ningĩ nĩ magĩkoragwo mena ũhoti wa gũthiũrũrũka county ng'ima ti ta MP ũkoragwo na ũhoti wa gũthiũrũrũka constituency peke yake governors koguo gaka nĩ kaũndũ President arehocia atĩ governors no magĩkorwo makĩmũikia mbere agĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na kumagaria ngumo ĩno yake macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard na ona itambĩte kũrora marĩa me gatheti-inĩ ya The Standard nĩ ndakwĩra bengi ya NCBA nĩ yũkĩte na mũtaratara ũrĩa etwo wa fuel cashback campaign wathi wekĩra maguta ma ciringi kuma 3,000 ũcoke maguta macio ũrĩhĩre na kadi yaku ya debit kana credit card ya NCBA nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩcokerio 10% ya mũigana wa maguta macio wekĩra gatheti ya The Standard. President William Ruto nĩ mũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ na gatheti ĩno ĩratarĩria atĩ ciĩranĩro ici nyingĩ nĩcio ikoretwo igĩtũma mũingĩ wigue atĩ nĩ mahenirio andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga ici ti ciĩranĩro nĩ maheni matheri ma gĩsiasa no President gatheti ĩno ĩgatarĩria wega nĩ arũgamaga akarora mũingĩ maitho-inĩ atekobici agacoka akoiga project nĩ ĩrĩkũ akoiga project ĩyo ĩkambĩrĩria rĩ ona agakinya handũ ha kwanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa project ĩyo ĩkarĩkĩrĩra andũ makĩigua maũndũ maya magakĩhũra rũhĩ no rũhĩ rũrũ rũgĩũka gũkira ona ũhoro ũcio President ekwĩranagĩra ũgathirĩra oro hau nĩkĩo kwĩna kĩhĩri gĩa project nyingĩ President eranĩire na project ici imwe na itirĩ ciambĩrĩria ona nĩ ironeka itikwambĩrĩria tondũ mahinda ma wathani wa itĩna rĩa mbere maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũkundera gũkoneka President nĩ siasa akoragwo agĩthaka hĩndĩ ĩrĩa arenanĩra ciĩranĩro nyingĩ na ciĩranĩro ici igacoka kwana tarĩ rũhuho oro ũguo President nĩ eranĩire damu itarĩ nginyagia itata rĩa maĩ akeranĩra iharo cia gũthakĩrwo kana stadium ona ici stadium imwe gũtirĩ ona gũgacoka akeranĩra ciĩranĩro ingĩ njerũ ona gũkoneka ciĩranĩro ici ona korwo nĩ aciambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ itingĩrĩkĩrĩra reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. President William Ruto oire wathani kũrĩ Septemba 13 mwaka wa 2022 akĩoya wathani President oire bũrũri warĩ na mathĩna tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matetaga na magakaya nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre ngarama yakĩrĩ igũrũ no mũno President Uhuru Kenyatta wa kabere we nĩ atindĩkĩtwo nĩ mathĩna merĩ manene Uhuru nĩ atindĩkĩtwo thĩna mũnene warĩ wa mbere warĩ wa COVID nĩyo yatũmĩte maũndũ maingĩ ma uchumi matuĩke nĩ maharagana ona uchumi ũkahingwo na maũndũ makarũgama ũcio warĩ thĩna ũmwe watindĩkĩte Uhuru Kenyatta na thĩna wa kerĩ warĩ thĩna wa ng'aragu hĩndĩ ĩyo nĩ
kwari na ng'aragu ya hakuhe miaka itatu kugo maundu macio meri ni matirikite Uhuru Kenyatta na njira nene muno andu ni makire na mathina na andu ni makinyete handu makanoga ni undu wa uritu uria monete na andu ni macaragia anja na ni mendaga mundu ungikorwo akimerira maundu maria angika nigetha maure mathina maria mathia na mbere na kumatindika. William Ruto agiuka akira andu we niwe muhonokia wao akiuga niwe wina anja niwe ui mathina ma andu na nioigaga ati we nio ithina tondu ni mwana wa mutheni ona ni ageragia kuonania Uhuru Kenyatta ndakoragwo agithikiriria kiriro kia muingi oigaga Uhuru Kenyatta ndari arero na thina na ndoi thina akera Kenya mamuthure nigetha oke maninire thina we anararira we nioi maundu maya mothe ma thina ona nioigaga ati na koiga na ucamba ati aja ya mathina mothe ya Kenya nioigaga aja enayo moko-ini na akera Kenya mamuthura ona gutiri horo wa gweterera eraga Kenya mieri 6 igithira andu nimakorwo monete utiganu wake na Uhuru Kenyatta ona he maundu mamwe oigaga thikũ igana rimwe igiuka guthira maundu maya ningakorwo njikite no maundu maingi oigite ni magakorwo makioneka mena ngurani ni maoneke mena utiganu kairi-ini ka mieri 6 riu ni miaka irorete guthira ya tamu yake ya mbere no riu miario gukoneka ni yacenjirie maita maingi hindi ria andu maroiga maundu matihotete gukinyanira tukoretwo tukiheo ng'ano tofauti uria Kenya marakaya noguo ng'ano iracenjio ona rugano rukoretwo rukiheanwo muno hindi ria andu moiga maundu ni kimatekekite makoretwo makirwo Uhuru Kenyatta ona gukoneka nyingi cia ciraniro iria President William Ruto eranire ni riera ihio kana tuge hihi ona ni riera ihehu arimu ni mereirwo maundu manene no muthenya wa muthi makirima arimu no gweterera metereire promotion athaki a mubira bururi wa Kenya nao ni mereirwo ati ni mekuheo manyumba ona muthenya wa muthi no gweterera metereire andu ni mereirwo damu nene muno nigetha mathina ma mai macoke gutwika ni megukinya muthia ona kumwe kweranirwo damu ici tire ciakwo thoko imwe ni ciranirwo na thoko ici na ona cio gatheti no iga ni ciakwamire gatheti no gacuthiriria ikoiga hena pattern nene muno ya ciraniro cia iguru ciraniro thaka no gugacoka gukoneka wega ciraniro citikahingio ikoneka eno yothe yari minyonyo ya giciaca tareke turore imwe cia ciraniro ici gatheti ino raiga ni ciraniro itangikinyanira kana ciraniro ona cingitwo ni cia maheni. Kule September 13 mwaka wa 2025 President William Ruto ni atire anene ya union cia arimu kuria thigira-ini wa iregi hindio president oigite ati arimu ne mego ikorwo makiheo job group njeru akimera ni aramenya maundu ma mathina mao akimera maundu mothe megie promotion akimera maundu megie mishara arimu makiuma mucemanio ucio wa State House moimire mena gikero na nduhio makiugaga maundu mao no hindi moka kwagira thutha wa mieri 6 munene wa Kenya Union of Special Needs Education Teachers kana KUSNET etago James Torome hindio kwani March 29 ari kuria mwena wa Bita hindio ni gwacokire gutariria na akiuga maundu maria mothe merirwo ni President William Ruto matiganirio oro uguo ati gutire mwarimu oro noma wa heido promotion toria president amerire gutari promotion ni kuga ati gutire nyongerera ino ya mishara president ameragira president ni ukuririkana kihinda giki no kio igiti ati 20% ya nyumba ciothe irakone thirikari igukorwo ikineo arimu ni makionete maundu memega monete mushara wa iguru makona promotion magacoka makona thutha wa promotion na mushara mekurumirerio nyumba ya thirikari na nikio arimu mahuraga ruhi makenda gwatura thingo cia State House ni gugikena ni kuigwa maundu maria mothe merirwo president ona no igite maundu macio mothe mekuhingio kahinda-ini ka mieri 6 ni yathirire tondu mieri 6 yathirire mweri 13 mweri wa gatatu mwaka uyu wa 2026 no maundu mothe macio magicoka gutwika ni matiganirio ni gutwikaga ati ati kaundu gaka gakuga mieri 6 kana na githongo 6 months time ati gaka ni kaundu president endete kugwetana ni kaundu igaga maita maingi muno Kamchat Mwakoha ni board member wa kamiti ya kurira ihoto cia o mundu we ni aroiga ati ona President William Ruto hindi ria deputy president no endete kuga muno kaundu gaka ga 6 months time Makoha ni aroiga ati President William Ruto hindi ria deputy president thini wa rungu rwa Jubilee ni arugamite na koiga uhoro wa maki wa Kamarine Stadium na president oigite ati in 6 months time maundu macio megukorwo mambiriirie na makarikirira stadium ino ikoragwo kura mwana wa Elgeyo Marakwet guko ni kundu kuria teng'eri aingi muno na kiharo ta giki no gikorwo kiri na uguni munene no na president eranire stadium ino gatheti ino ni ratariria gutiri undu uri wekwo nginyagia muthenya wa mothe gwaikara muno President no acokete gicigo giki no agicoka stadium ire yeritwo ati in 6 months time kiario kiharo kihanaga o kibege oroguo mwaka muthiru gukioneka contractor na contractor atengerete guku na agacoka agatengera na maragita manene muno no ni acokiria kiuma agithie thaici uguo bado kuratuka kiharo giki gikariti oroguo giki gutiri undu uroneka ogithie na mbere no hikiota gukorwo gigiakwo tondu ni tukoretwo tukirwo horo wa mambura ma Jamhuri Day ati mahota gukana kurwo kiharo-ini kiu gutikiuikaine kana gigukorwo gikirikite
gwikinya mweri-ini wa December. Uhorogi ni uhoro wa githunguri market. Ino ne thoko president we mwene aruguririe na gatheti ino roiga ameruguririe agicoka agithie. MP wa gicigo giki witagwo Gathoni wa Mucoba na turari uhoro wa Mucoba wa tene riu ti wa riu hindi athiete TV-ini na agacoka hindi ino kwari September mwaka wa 2025 na athie TV-ini wa Mucoba ni acokete koiga president uraigirite githunguri na akaingira na muruma munene na agithia kiruguria thoko ino. Gathoni wa Mucoba no igite ati president akiuma githunguri muthenya uyu ungi nake contractor no kuma imiri agithie na wa Mucoba akiuga ati utiga ihiga ria muthingi thoko iyo ona ichi imwe ndiri yako no ta uguo ndoiga ucio waragio uguo ni Gathoni wa Mucoba wa gatene. Gathoni wa muthenya wa mothe ona guikare ati akoragwo na rwimbo rwa ukumio wa president koguo ndeto teno ndangimigweta umothe uguo ndeto ino riu ndingikorwo ikiario. Wa Mucoba ucio wa tene ngugwetete no akoretwo akiuga ati president William Ruto no igite uria guikorwo agiaka nyumba 15,000 thiini wa Kiambu County na ati president eranire thoko 30 cia kiriu no igite maundu maya mothe meguikorwo makihuthira ciringi bilioni 4.5. Ona wa Mucoba hindi yo nerite president ambe arikie na hingi ciraniro cia tene handu ha guka na ciraniro njeru na no igite agiko thoko ta ya githunguri gaka ni kaundu ge kwigucia akoiga maundu maya mothe meranirwo mohoro wa thoko 30 na maundu macio mangi no igaga ndekuona uria maundu maya megukihinga. Gicoka o ginyagia mwaka wa 2022 hindi ria president William Ruto oyaga wathani. Hindi ino ni hindi ria president eraneirie uhoro wa mai na ni igite uhoro uyu wigie mai ni uhoro ekirire muno. Uguo president ni igite ati ni egukinyaniria bururi uyu wothe na maundu ma waki wa damu ni igite gukorwo agiaka damu nene agoiga icio nene egwaka igana rimwe acoke ake damu nina nini ngiri imwe. President oigite ucio niguo mubango wake wa kurina ng'aragu na kunyitirira maundu mothe megie ngirigaca. Kuri July mwaka wa 2025 minister wa mai witagwo Eric Mugani athire mbere ya kamiti ya Senate akiorio cieha damu akiuga gutire damu oro nemwe yakitwo. Uma ni ati president riu ona angikorwo araka damu ng'ima na ikarika oro muthenya ciraniro cia damu 1,100 itingikorwo igikinyanira tugikinya muthenya wa githurano tondu haha president eranire damu 1,100. He project egi president ona tie mwene project aberirie kure mwana wa Machakos na akaberirie ingi kure Kitui na Makueni. Icio nacio kuratwika imwe ni ciamberirio no ciothe thutha wa thiku nyinyi ikoneka ni cia kwamire muhiano. Kure mwana wa Machakos president William Ruto akiru ni athite na akaruguria Kivandini Musereni Road. Barabara ino yeritwo ni gwako na ikirorami ona muthenya wa mothi barabara iyo ndiri yamberiria akiruguria Kangundo Mwara Road iria yeragwo ati igukianyitane na Thika Garissa Highway ona yo barabara iyo ginyagia muthenya wa mothi ndiri yamberiria. Ni aririe horo wa Thwake Dam iria koragwo kure na wa Makueni guku ginya families ni ciaritwo ciume na ihenya nigetha damu ikorwo igiakwo na andu magigitekera kuma tondu aya andu ni ona monaga hena urito wa kuma aya ni andu monaga bata wa damu ririkana guku ni kundu gukorwo gwikomo kundu gukorwo kwina ng'aragu koguo na andu hindi ria merirwo mehere nigetha damu yakwo andu meherire makimenyaga thina wa mai na thina wa ng'aragu hato gukorwo gikinya muthia ona mothi damu yo ndiri yamberiria ona andu ni kurigwo marigagwo makiragwo mehere niki angikone madamu ino ndiambagiriria. President William Ruto oima hau ni acokire agithie kure mwena wa Nyamira akiuga ni aruguria university iria gwako kundu gwitagwo Kiambu Nyoru no thina ni umwe. President ni aruguritie university o maita kadhaa nginya gugekwo ground breaking. Ona president we mwene agatongoria wari wa ihiga ria muthingi na ekite uguo maita kadhaa. Tereke gutariria uhoro uyu wa Nyamira. Uhoro uyu wambiriirie mweri 12 mweri wa kanana mwaka wa 2024. President Hideo ni athanire na akiuga ihenya gukorwo na waki wa university na akiuga maundu maya makorwo makiambiriria gugeikara kuma president agweta uguo gutari no ndurekeka agigicoka guku ningi mweri wa kanana mwaka wa 2025 na Hideo president agitongoria igongona ria site handover na agithie gutiri undu ningi wacokire gwikika agiikara no ningi agicoka guku o ringi mwaka ucio wa 2025 agicoka mweri wa October acoka athira agitongoria igongona ria ground breaking na gukiambiriria gwakwo no gwakirwo hanini ningi maundu maya mothe makirugama April 13 mwaka wa 2026. President agicoka gicigo giki gitagwo Kiambu Nyora oro ringi na agika igongona oro ringi ria kwara ihiga ria muthingi ni ndaiga ni arite ihiga ria muthingi no acoka riu ningi ni acokire kwara ihiga ria muthingi oro ringi na agicoka akiranira ciringi milioni 500 cia kwambiriria mwaka uyu na agicoka akiuga ni kuheana ciringi
ciringi milioni 300 cia waki wa hostels no horo ucio ngathĩti ĩno roiga wakinyire hau horo ucio no mũthĩ ndũrĩ woneka ũgĩthiĩ na mbere kwĩra mwena wa Vihiga gũkũ nĩkuo president arĩ kuo na agĩcoka akĩanĩrĩra waki wa Kidudu Stadium ĩyo ndĩrĩ yambĩrĩria no mũno ngathĩti ĩyo nĩ roiga ũrĩa mbeca cia mũingĩ ona nĩ kuoneka ironeka ikĩũra tondũ gwĩ kũndũ president athiĩ akarũgũria project na agacoka akamĩrũgũria rĩa kerĩ komwe agacoka akamĩrũgũria rito rĩa gatatũ na mwaka ũcio ndwambĩrĩrie ona imwe nĩ project ciambagĩrĩrio na ikoneka nĩ ta igũthiĩ na mbere igacoka gũkwama o nginya igacoka gũthũkangio komwe icunjĩ cia cuma ona ikoneka nĩ cirwo koguo maũndũ magagĩkorwo nĩ hathara ĩroneka kũrĩ mũingĩ Linda Mwananchi nĩ roigĩte atĩ project imwe irũgũragio ona gũtarĩ mbeca atĩ he project president akoragwo akĩrũgũria ona gũtarĩ na budget na Linda Mwananchi maroiga ĩno yothe no mĩnyonyo atĩ nĩ mũingĩ ũkoragwo ũgĩkithio mĩnyonyo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa he kũmwe project ciarũgũririo no gũtirĩ kĩndũ kĩho o tiga ihiga rĩrĩa rĩambĩkirwo na kĩbao kĩrĩa kiugaga atĩ project ĩno yarũgũririo nĩ president kũratuĩka atĩ kũmwe ona ibao ici cia ũrũgũria ikũrĩrĩirwo nĩ mahuti tondũ o hĩndĩ ĩrĩa ciarũgũririo maũndũ noho macokire gũkinya mũthia kũrĩ mwena wa Gusii andũ nĩ komaka maramakire tondũ president arathiĩte na akarũgũria barabara arũgũrĩtie barabara ĩyo agĩcoka akĩmĩrũgũria rĩngĩ kũratuĩka irũgũria rĩa kerĩ kũratuĩka rĩrĩ rĩa kerĩ ona arũgũrĩtie maita merĩ gũtirĩ mwaka ũrĩ wambĩrĩria rĩa mbere president arũgũrĩirie bara ĩno mwena wa rũgongo rĩa kerĩ aramĩrũgũrĩirie mwena wa kĩanda MP wa Kitutu Masabo wĩtagwo Cliff Gisairo roiga president William Ruto nĩ mũhenania na kwega nĩ mũhenania mũru ũtarĩ thoni Gisairo roiga president thutha wa kũrũgũria barabara ĩyo na ona atĩ nĩ akũmenywo nĩ mĩnyonyo yarĩho aracokire kuga na mathũgũta ũrĩa contractor atararuta wĩra ona akaheana mĩkana kũrĩ contractor no na contractor erĩtwo ndararuta wĩra ona ahetwo mĩkana ndarĩ acoka tondũ ndarĩ arĩhwo mbeca ciake Gisairo aroiga contractor ona nĩ ambĩrĩirie wĩra no etia mbeca ndanengerirwo na no kĩo acokire kweheria macini ciake tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruta wĩra atarĩ na mbeca gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũngĩkũiyũre project iria ciĩgĩtwo nĩ project rĩera ngathĩti nĩ ratarĩria nyingĩ rũrengo wa affordable house gũkũ aruti a wĩra nĩ matigire wĩra nĩ maigĩte mĩrothi nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo kũratuĩka mena ciumia karondo matarĩhĩtwo ona amwe maroiga ũrĩa makoretwo magĩthĩnĩka o haha hakuhĩ hena rũrengo stadium yarĩ yakwo ĩrĩa andũ 20,000 ĩgĩkwo design ingĩ design yacokerwo ĩkĩrwo ĩgũgĩkorwo ya andũ 15,000 andũ no metereire ndĩrĩ yambĩrĩria mwena wa Meru andũ matũire metereire ndaraca ya nithi ĩkorwo ĩgĩakwo ĩno nĩ ndaraca ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma mĩtino ĩno president eraniire maita rĩu mararema gũtarĩka tondũ president maita mothe nĩ akoragwo akĩaria ũhoro wa ndaraca ĩno barabara cia mau ciothe nĩ kũrũgama irũgamĩte gũtirĩ barabara irathiĩ na mbere ciranĩro iria ciĩ haha president aheanĩte nĩ ciranĩro magana nĩ nyingĩ mũno no tũremwo nĩ gũciithĩrania no nĩ iragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno mũhiano kũrĩ Machi 11 mwaka wa 2025 president no oigĩte atĩ nĩ ekũhe macini ya kũruga cabaci milioni 1 oro mũthenya gũkũ Nairobi icio no mũthenya wa mũthĩ no tugire nĩ iroto April 9 mwaka wa 2026 nĩ arĩtie ũhoro wa thoko njerũ nene na thaka kũrĩa mwena wa Gikomba oigĩte nĩ thoko ya ngoroba ithatũ ona akiuga phase 1 ĩgwakwo kahinda-inĩ ka mĩeri 6 mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ mũthenya wa mũthĩ Gikomba nebu andũ maroiga tondũ nĩ kũraheire na kũrahana kagwa thira guothe akiuga ũhoro wa barabara ya kilomita 750 kuma Mandera ĩthiĩ Ramu ĩgere Ngare ĩthiĩ Elwak ĩthiĩ Kombo ĩthiĩ Koturo ĩthiĩ Tabat ĩthiĩ Wajir ĩthiĩ Samatan ĩthiĩ Modogashe ĩrĩkĩrĩre Isiolo barabara ĩyo no yetereirwo Dithemba 2 mwaka wa 2025 akiuga mĩeri 6 ĩgĩthira cifu othe magagĩkorwo mena tablet cia wĩra nĩgetha makorwo makĩhũthĩra macini cia digital nĩgetha wĩra wao ũkorwo ũkĩhũtha ona mũthĩ icio no cietereirwo Itari Dam kũrĩa mwena wa Naikuru yananĩirwo mweri wa gatano mwaka wa 2024 ona gĩcoka gũtuĩka nĩ ongererwo mbeca ĩgĩtuĩka nĩ ongererwo ciringi bilioni 5 ona mũthĩ no yetereirwo maũndũ macio mothe no mũno taririkana mwaka wa 2022 president William Ruto oigĩte Uhuru Kenyatta atĩ nowe wagiragia damu ciakwo no oigĩte president Uhuru Kenyatta agiragia damu ciakwo nĩgetha amenithie William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley rĩu William Ruto nĩwe gĩtĩ-inĩ no maũndũ maya bado matirĩ marambĩrĩria reke tũtithie tũgĩũka tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! no wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua
Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru utekete Kenya na Jawa Kenya. Gukura thomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio mothe honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kigajo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mothe 0707 595 676. Kanochere kampazi ito ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Karibu customer. Gurehere gatui. Tehera mushere wa Flavor Max. Ati mushere wa Flavor Max. Ini. Okay. Na wewe kwenda kuria ki? Ona ni guria mushere ucio wa Flavor Max. Guka. Na wewe kwenda ki? Ndenda mushere ucio wa Flavor Max itawoyo. We, mukami. Yo. Ikira mushere wa Flavor Max maita matatu. We mathita kuhiriria. Mushere udraigwa wa Flavor Max ri. Kiauri naki. Mukami. Yo. Kiabati haho nake. Tamwikirira mushere ucio wa Flavor Max gicigo kimwe ashame. Sawa. We eha nguko haha hatiagite nguko eha kana ni formula iri kumurahuthira. Nĩũrenda kuongerera flavor to the max mũcere-inĩ waku. O harĩ gĩkombe kĩmwe kĩa mũcere ĩkĩra Royco chicken cubes 2 na anja ithabu rĩrĩ nĩ mũcere with flavor to the max na rangi mũthaka wa yellow. Njikirira mushere ucio wa Flavor Max daninya ndire haha ucoke unjikirire iginya cia gukua. Ririkana Royco no ciringi 5 tu duka-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Royco flavor to the max. Kameme kayukamo igi tugithathaura magadi. Aya tugacokereria nigetha tunambe na kurora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa tũramũrĩka nĩ ngathĩti ya The Standard itacokete ngathĩti-inĩ mũrĩmi mahiũ maku ririkane nĩ marabatara minerals oro mũthenya na hena cũmbĩ wĩtagwo wa High Chem Derelic. Ũyũ nĩ ũheaga mahiũ maku minerals iria marabatara mũno kwanja ng'ombe ya iria. Ũririkane iria no kũruta rĩrutaga minerals cia bata, no ng'ombe nayo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcokia kĩrĩa kĩoima na iria, na nĩguo ng'ombe ĩkoragwo ĩgĩteithĩka, iria rĩgathiĩ na mbere na kuongerereka, ng'ombe boost facility. Oho nĩ ĩteithagia mahiũ maku kũgĩa na mahĩndĩ marĩa mena hinya, mahiũ maku magakorwo mena appetite, na ng'ombe iria gũkorwo na appetite no gũgĩkorwo ĩkĩruta iria wega. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ wanaigua ng'ombe iria nĩ ciarire yacoka yagwa, ona yagwa ndĩgũkĩra, macio mothe nĩ maũndũ maronania he minerals ng'ombe yaku ĩtarĩ nacio, na nĩkĩo twakwĩra ũhoro wa cumbĩ wĩtagwo wa High Chem Derelic, na ĩroneka Agrovetio hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ. Wathiĩ wĩtie cumbĩ wa High Chem Derelic, cumbĩ wa gũtũma mahiũ maku makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, makiri ma ahũri a biacara no hathara maratara thutha wa mwaki gũcina Gikomba kũratuĩka kũhĩte hakuhĩ guothe. Ũyũ nĩ ũndũ ũrekĩkire mũthenya wa ira. Ndeto nĩ iroiga atĩ kũrĩ andũ marakuire mwaki-inĩ ũyũ ũrĩa ũratuĩka ũrambĩrĩirie thaa 10 gũgĩũka gũkĩa. Gũtiũĩkaine mwaki ũrarehirwo nĩ kĩ na nĩguo gũtũire kũrĩa Gikomba gũtũraga mĩaki ĩtarĩ yamenyekana ĩrehagwo nĩ kĩ. Ahũri a biacara nĩ magĩthiĩte hathara nene mũno ya kĩmbeca, kũratuĩka nĩ ya mamirioni ma mbeca, aingĩ no kwĩrorera mareroragĩra indo ciao ikĩhĩa mwaki-inĩ, na ndeto iroiga arĩa makuĩte nĩ andũ erĩ, mũthuri mũniaraniaru o ũndũ ũmwe na mũtumia gũtamenyekete mĩaka yake nĩ ĩigana. Mwĩra wa ndeto icio ũretwo Samson Mwangi aroiga mũthuri ũyũ mũkũrũ nĩ rĩera arahindĩkanio nĩ ndogo, aracoka aragwa na ndanahota gwĩthana no gũhĩa aracokire kana no gũkua aracokire gũkua. Ahũri a biacara nĩ maroiga ũrĩa mwaki ũracinĩtie indo ciao gũtarĩ thima mwaki ĩrathiaga, na atĩ thima mwaki ĩretereire ĩracokire gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa indo ciothe ihĩte ikahana kaithirire, maneteire mathaa merĩ matarĩ maratwara thima mwaki. Ona gũthũkia mũno, thima mwaki ĩrateng'erete no ĩracoka yakinya kũrĩa ĩracoka kũmenyeka ndĩrĩ na maĩ, nĩ ta ĩrathiĩte guota mwaki onayo. Koguo ahũri a biacara nĩ maratarĩria hathara ĩno yothe ĩronekanire tondũ ona makaya thima mwaki ndĩnatwarwo, na ĩrĩa ĩratwarĩtwo ĩrambĩte gũtwarwo ĩtarĩ na maĩ. Gĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto nĩ arorete gwĩkĩra kĩara mũtaratara wa finance bill, o rĩrĩa kwĩna ndindĩkano ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ, kũrĩ andũ amwe maroiga atĩ maũndũ marĩa me haha thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. O ririkana gĩkĩ no kĩo kiumia kĩrĩa kĩbangĩtwo mũrũrũngano wa kũririkana mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa youth ya Gen Zs moragirwo. Aya nĩ arĩa moimĩrĩte kũregana na mendekithia marĩa marĩ ma finance bill ya mwaka wa 2024. Rũciũ ngathĩti ĩno roiga nĩguo president agagĩkorwo agĩkĩra mũtaratara ũyũ
ukiara uhoro wa maandamano ni uroneka ni wekirite thirikari wasiwasi. Deputy President Kithure Kindiki ni ararutite mukana muroro wa maandamano maya nako igore borithi mego ikoro makerekio kung'ethanira na andu aria roigaga marenda kumira nigetha mathukangie indo. Kindiki ni aroigite ati maandamano maya mothe marabangwo ni mung'ethaniro nigetha kugia na fujo, na Kindiki aroiga maandamano maya ti kindu kienge ni uteti maundu ona makuhaniriirie na maundu megi finance bill. Agitanga bana wa Naikuru Susan Kihika ona kenera nyita baru uhoro wa borithi gukorwo makirekanirio na ararugani ona Susan yakoiga ati ni mung'ethaniro urabanga maandamano maya nakoneka kenyita baru uhoro wa borithi gukorwo makirekererio andu aria maeko moimirite barabara-ini. Jimmy Wanjigi nake ni arete President William Ruto ataririe uria aroigite ati ararugani ni makang'ethaniro nao ni borithi na akoria kana president ni kubanga bangite kuraga andu oro ringi. Wanjigi ni aroigite president ahana tari mundu wina nyota wa thakame na aroiga president abatie aririkane anyuire muuma wa kugitira mioyo ndanyuire muuma wa kuraga andu hindi ciothe barabara-ini. Na ndeto icio ciothe igathi nambe na gutaririo ni ngatheti ino ya The Standard mathaa magakorwo ni mathiete no tukirora ngatheti ya Daily Nation na murimi ni ndakwira thiri yaku no imwe wenda mahiũ mena afya na mahiũ megũkũhe faida. Thiri nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ maku mothe, irio cia ng'ombe, cia ngũrwe, cia ngũkũ na irio magathondeka na quality international. Koguo wahũthĩra irio ici mahiũ maku makagĩa afya na mahiũ maku magakuhe umithio. Wathiĩ nduka-inĩ teterithia tondu thiri ti ĩngĩ no ĩno, ũgĩonengerwo irio cia Nice Choice Animal Feeds. Wathiĩ kũgũra mũtu ndũgathiĩ kũbahatisha, gũra mũtu wa Nice Extra Premium ũrĩ wa ngima kana wa ngano. Na ningĩ ũririkane mũcere wao nĩ Bishori ĩrĩa original, Bishori pure, mũcere wĩtagwo wa Nice Pure Bishori. Na we ũracaria handũ ũngĩthiĩ gwĩka mũcemanio wa kambuni yanyu, hihi handũ ũngĩtwara family yaku, no ko wĩ thabarĩ-inĩ, handũ ũngĩingĩra ũrĩa irio wĩke shopping yaku supermarket-inĩ, wĩkĩre ngari yaku maguta, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City harĩa mwena wa Mwea. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, kwena ngucanio nene muno kamiti-ini ya utungata wa borithi. Ndeto iroibuka ati kamiti ino na ndicemanitie ni undu wa ngucanio ici maticemanitie o kuma mweri wa Oktoba. Maundu magakioneka ni mathiete na mbere na kurura. Ngucanio iria cieho ni nduru gatagati ka abitha aria me thiini wa kamiti ino aria moimite honge-ini cia ugitiri, tondu ino ni kamiti ikoragwo na andu moimite honge-ini cia ugitiri ta honge cia borithi, no ni gukoragwo na commissioners angi a kiraia. Koguo ngucanio cihana uguo, aria me mwena wa borithi me mwena omwe na aria commissioners moimite mwena wa kiraia ona me mwena uyu ungi. Na ngucanio ici ni ituire o kuma Oktoba mwaka muthiru, no ngathĩti ino raiga ithiete na mbere na kwehereria. Ciambĩrĩirie nĩ ũhoro wa wandĩkani wa abitha erũ 10,000 a borithi. Anene a borithi hĩndĩ ĩyo nĩ maregaria na mũtaratara ũrĩa warutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi, na anene arĩa me borithi mere ya borithi thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ moigaga atĩ hinya wa Inspector General nĩguo ũroka kũnyihanyihio kana nĩguo ũregwatĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩno. Ũhoro ũcio nĩ wacokire nginya gũthiĩ igoti-inĩ, na wathiĩ igoti-inĩ wandĩkani wothe wa borithi na maũndũ ma promotions makĩamba kũigwo mũhohio. Rĩu nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi kũhana ta kĩgege nĩ ũndũ wa haro iria menacio, rũhonge rwa borithi ona ruo kũratuĩka nĩ rũhutĩtio na njĩra nene mũno he maũndũ maigana ona maũndũ ma bata marũgamĩte. Abithaa aingĩ nĩ mathiĩte kothi cia promotion, no kũratuĩka maikarĩte oro ũguo, ndũngĩheo promotion, koguo maikarĩte metereire tondu matingĩambatĩrio ngathĩ kamĩtĩ ĩno ĩtaheanĩte rũtha. Koguo kwĩna abithaa mabatiĩ gũkorwo makĩheo promotions maikarĩte oro ũguo. Kamĩtĩ ĩno no mbana, no ngucanio ciĩho, no kĩrĩa mũno kĩgucanĩrio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ payroll, na ĩno nĩ payroll ya ciringi birioni 60. Maũndũ ma wandĩkani, maũndũ mothe megiĩ human resource, maũndũ macio mothe nĩmo me mbara-inĩ, nĩmo marathiĩ na mbere na kũgucanĩrio maũndũ macio mothe nĩguo kũrĩ na maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Na mũrĩmi ndakwĩra thiri yaku no ĩmwe, wenda mahiũ mena afya, mahiũ megũkũnengereria baida, gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo nĩ ataramu kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Wenda mũtu mwega wa ngima kana wa ngano, mũtu wa Nice Extra Premium, wenda mũcere